ndoka go support na nindake na nitondo ne mukire go support esi na nginya ndiro haki thank you kiaria ni gutukwenda lakini kumwira ati sisi kuiongea sio leo wala sivile anacho niko kwa wala shikiri kuliko kwa ndio sio kumwira ora tani kindu kia horo na tugetikagira ai reke tugetikagira ai kohe mundu okiritie Esther ai kohe mundu okiritie esi na mundu gwitwo kugi giti mwezi mareke tumurira na mundu gwitwo kugi giti mwezi mareke tumurira ruhirwega tumurira na nirute tabira mwaramu nihi ndimuhendera na nirute tabira mwaramu nihi ndimuhendera ndiye mwana tete tone mundu msingo koko no urikare je no kejikana hero ate tajoke mzili na wewe msingo ndo kureko rule mo ruzo ni mwekere ikiragira todo dinyo wa family yori no fara tangana mo tara kwa hingagiro dinyo wa family yo data ko itore na gwitua kwelira giko na kugeno ile kotoko family ya dio yo yut ko to e kuge na maiga grade ha maiga ro ke to tena mona go waro wake na ile poke kana tandalela hela sigiwe igana mari hapo ikuleta motikara kali support yesi tone tumwendete na nitumutiyite icio ni ciringi 10,000 kuma kwi Ngugi Mũingĩ ikaro gikega na ici ni 10,000 muhurire ikaro gikega neno ne ngirienge ciringi 21 na hena igana haria muhurire irohire wega joke ni mwere pia cia tata wa niko da kugogo tata wangu tata wa murio manake we mwene nehe na ciringi 10,000 muhurire irohire wega wewe heko ndo mwaragia ya korora madame madia gutuku ne kuhege asa ne kuhege sana washo siasi hekiri dara togoge heya kena ni bolu ni bosio de siasi yo ko henya bole dana to yo ko kino na pende yo le message ndio ile tukani kai tamenya mama kama ndo na ndo male kaweka kini ndo pa mbele mukirite kila kuona Rola iveto iyo ni recipe mundu angaia tukudira ciringi 6,000 riu we no arathimirwo wigi no aiko recipe ya mundu 6,000 no arathimirwo wigi na ngugi wi murata mwega wa mundu uyu hodai kuge bitoro hiru wega tata wangu ri na kama ni agura ciringi 1,000 ya USP tamenya andu eri makagura rwimbo rumwe 10,000 ndicho kuga munene ya nayo kwa abodi hai heko ni jumla la nyingi ni jumla la nyingi juga mujitio ku yeli yana ya kama adue kana editare aya moko ku ugai mara ndimu ugai matorio ni gai ni wale to ya Yesu mutuke mahoreka rohire nenda kama itare nenda ya mama hamane dikameme mire nikiona itana bagogweta tondu marathika meme matureheta barera ya kwifaka mathaa ma thaa inya githĩ tiguoĩ na hau tũtikĩeheraga reke ndĩmwĩre kosa hĩndĩ mwana ndegwa mburuma hamba imĩikare nĩgetha rĩu twarĩrio nĩ CEO marĩrĩa ngagĩa mbia ngekĩra o exactly ngekagĩra o tũgeithie tũigue wega Mwathani agoco amarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Mwangi na nĩniĩ Karen Africa CEO wa
No, mwena ucio ngirikirora makinjorota nitucemanagia nao na tukaria ndeto icio mararia no ni uguo tiguo njĩtĩirwo. Niĩ njĩtĩirwo he andũ magai ma gũkũ thĩ na nĩngenagĩra Ngai nĩ kũhe kĩheo kĩu, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kwendia mĩgũnda, gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũkorwo na trust ya kwendia mĩgũnda. Nĩ mũĩ ũguo? Koguo wendia mũndũ wa mĩgũnda nĩ wagĩrĩire kũrora kambuni ĩrĩa ũraigithia nayo na nĩgetha ũmenye kĩndũ gĩaku harĩa ũngĩigithia, tondũ ũgũri na wendia wa mĩgũnda nĩ kĩndũ mũndũ ekaga o ta kĩhiko. No weke atĩa? No ũkorwo kana ũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na mbeca ciaku nyingĩ ituĩke cia gwĩka atĩa? Cia kũũrĩra. Niĩ ndambĩrĩirie kwendia mĩgũnda ndĩ na mĩaka njuge roughly 24 kũgĩa nĩ mwanake mũnini arĩ kũrĩa Kĩmende, no ndamũraga mũthenya ũmwe wa goka Nairobi. Ndĩrakena mũno na ngacokeria ngatho nĩ gũkorwo niĩ no nĩ boss ya AS na nĩkĩo njũkĩte kũmũnyitĩra igongona rĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkinyĩra na namba yakwa ya thimũ no ahũrĩre namba yakwa on AS rĩrĩa ndĩgũkũ ũndũ wa AS. Na I think mũbĩndi kwamba kwaria rĩngĩ mũno. Namba ndĩngĩheana. He namba nĩ mũgũra namba yakwa. Nĩ nyenda kuona namba yakwa tondũ bado kũrĩ pilot nyingĩ tũreka ya arĩmi arĩa nini. Kamakĩonea nginya arĩa meondaini no mende nginya namba yakwa. Oh. Thank you mũno mũbĩa. Namba yakwa nĩ 0713 64 22 21. Hiyo ndio personal namba yakwa. Ũngĩenda kĩũria gĩothe kĩgiĩ mũgũnda lakini enough nĩ tũrahotire kũlaunch twĩniĩ na AS na kũgĩa na family ĩyo ũhoro wĩgiĩ kĩndũ tũreta Smart Investors Club. Ũcio nĩ mũrĩ ũgũrĩte na ndoĩ harĩa ũrĩ nĩ ngũmũcaria. Okay. Ona ũkorwo ũgũrĩte kũndũ kũngĩ na nĩagire njĩra. Kenya ng'ima harĩa ũgũrĩte mũgũnda niĩ nĩ ngũthiĩ na ngũrĩte ũkĩte. Na ũhoro ũcio ndutaga for free. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio mega apa nĩmũhũrĩra rũhĩ wega tondũ ndamenya angĩkorwo nĩ egwĩka mũno tondũ andũ aingĩ nĩ magũrire no nginya thaa ici matirĩ nginya ga certificate nginya ga title matirĩ na no hote kũmateithia mwathani egũtũria mũno o rĩngĩ mũringĩre ikaro wekega support mwana witũ mũndũ gwĩtwo AS na nĩ mũrona lakini tũtũteire mũtu na nĩ mũrona lakini tũtũteire mũtungatĩri witũ tondũ nĩ arĩkia gũkinyanĩra aruta igongona rekei tũrũgame tũthiĩ mũtungatĩri witũ tondũ nĩ arĩkia gũkinyanĩra aruta igongona rekei tũrũgame tũthiĩ mũtungatĩri witũ na ciothe magumagarĩtie. Karibu sana mũtungatĩri Mwangi wa Zakayo na Pastor Paul nĩ tũgũikarĩra igongona wega Ngai witũ akũrathime nĩ ũndũ wa gũkinya na igongona rĩgĩte wega nĩ nyonire nginya mĩtambo-inĩ ũkĩrĩhoera na nĩ rĩagĩrĩru nĩ ũndũ wa mwathani ikararinge gũkia biũ nĩkagera na reke ndĩmwĩre moko-inĩ ciringi 50,000 kuma mũciĩ. Karoge kau ti kaiganu na hena andũ nĩ arakaru gwakwa nĩ ũrarakara ũgĩthiĩ rĩmwe ũndũ ũngĩona mũndũ eka wega nawe ũgaikara ũbunĩte ndaiga atĩrĩrĩ kuona nĩ atũhe ciringi 50,000 rekei tũmũhũrĩre rũthĩ wega mũhũrĩre rũthĩ wega kaigana aya akakamwe ketiga keguoya kwĩyoera tigiti ĩyo he 60 ngiri 16 alafu ni jua watu maito tumiko kulethio nake ndũngĩgũra USB ngiri 6 ũrĩhio maĩ na ikoni na nĩkĩo tumire mathematika nona nyua maĩ tata waku o wĩna ma ũkanĩrĩria hau ikumi na 3 nĩ njega. Katu kalau mama daga nego kono reko siwe ha roga be hagu daga to ka kinya roga daga nego kalau reko dina tagada o dai bakua yo ke ngori ni nego tagada o to ya ku tagada nego ona ku yo ko dure de siwa ho ona ku siapa ya kasih. Tapi lagi kira-kira di mungkin kan puno.
kirathimo kinene aitho mundu ni ekuhota kugura USB ciringi 16,000 ri ureciria aikia muini wa ici handu haigana atia oya moko manyu mani ciathie ĩmĩrĩesta ningĩ ndĩrakĩenda katahingũra yothe nyone ĩno ndĩngĩnyonia no ndĩreciria ũngĩona nyamũ ciĩkũrĩtiũkĩ mũnene atũhe ngiri 4 mũnene atũhe ngiri 4 tũhe ngiri 4 cikĩnyuo ndikamunire mũno i no atatarwo nĩkũrĩa anjĩra ndigakũrie niĩ mũgĩarĩte nĩ MC mwenzangu shilingi 13,000 USB na nĩ atũhe ngiri 50 ugagia rathimũ rĩu thikĩrĩria haha mwanake ũyũ tũhwo gatutu twĩna igongona rĩake gũkũ mweri 19 wĩigithania na mũthuri ũyũ maũndũ maku nĩ makagĩra no tũragera harĩ tũragera hekũrĩ kara ũnake tagwo Karo Mwaũra nĩ ũmũĩ nĩyo hĩndĩ nĩ ngũkũrũmĩrĩra kana ngũgũbuata wateng'era ngateng'era wakuruma ngakuruma na ngakii nake ena igongona mweri wa 8 mweri 20 onake ndũkĩrona nake nĩagoka no mũragera ena maũndũ moru mũno na nĩtwakena mũno biũ maitho maku na mwathani akũrathime hũrĩrai andũ acio Ngai irohi wega mahũrĩre irohi wega asante tũikarĩte ũguo nĩgetha hakanie rũgama haha ndekũguo nĩgetha acirĩ one wĩ haha atwĩkĩrĩre rwĩmbo rũmwe Toniana Toniana tondũ ũyũ arĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno arĩthiĩ Naivasha na ndingĩenda kũmũiga haha tũkũina rwĩmbo rwaku Toniana atũgeithie na ekũina ũũ tondũ nĩamenyerire kũina ũũ amenyerire kũina ũũ we tũkũina rwaku na situ na macini nĩ sawa Toniana atũgeithie na nĩ andũ no mũgeni wa gĩtĩo wa esi Mũrĩega rĩngĩ ndithĩkai tu mũrĩega rĩngĩ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wotheru mũmũrĩke wega niĩ hapa rĩtwa rĩtagwo Toniana esi nĩ mũrata wakwa kũrĩa mwena wa TikTok na njĩrĩ nĩendete nyĩmbo ciakwa na nĩkĩo ndoka kama nani nĩmũ-support na ndauga heo kamweke tondũ he andũ ngũthiaga nĩ ndĩrathiĩ Naivasha ũguo ti kũ-interrupt program nĩ nyina karũmbo ngauga Joani Karemi kairĩtu ka ndandi mano nyendie higo kũgũrĩre nduthio kumwo nĩ njakio tigage kũhũthia nyenda tũmweri ũmwe one ndũkaria yes na nĩ ndĩna ngiri 5 ngũreire ese Ngai amarathime amen etagwo Toniana tondũ ndarĩarĩngĩ nĩrĩthiĩ handũ hake harĩ Naivasha areke ngwĩre arehete ngiri 5 nĩ kĩama kĩmwe kĩnene mũno gĩthiĩ tiguoĩ na mũrũga kaũndũ kamwe ũguo ona mũtingĩmũringĩra karũrĩkĩrĩra ndũrĩte cithathatũ rĩmwe Toniana andũ aku natiga gũkũrĩ ũguo marakuya mũtacithathatũ nĩ andũ moyaga mũndũ na nĩma natamenya atũhe ngiri 6 ai mũrigĩre ikaro wĩkega asante sana rekei twambe Judy atemeri akĩambĩte nĩũkũmũinithia tũcoke nĩgetha twerie ciaku na arĩa angĩ magĩũka thutha na tũramba DJ Asli tũramba kũina rwĩmbo rũmwe na rũtirathira nĩ ũndũ wa mathabi nĩ ũkũunderstand nĩgetha Judy nake ũkĩri ibuku-inĩ wega tuo nĩ gĩagũkũnengera rĩ ndiamũtakĩra igongona tiga kũmaka tiruo rũranjia oya kũigua ũrĩa ndĩramwĩra no nĩ tũkũinithia mbere gĩkana atĩa Nani
Asanta. Good. Chole kumana. Twende tukareni. Obuda ananyita wega. Ukwelete wetekele tuge masira. Nadako ndo kwa bako hera tudunoka inyake horo ilira. Tondu batubirina kaenda hali na kare kani ngeke mutaka. Okona. No ni sawa. Okajuti masira nyande joito ciaku. No tokomenya tondu mwandika kirundu haha. Ngai na munene. 0725 839 201 na Judy Masira nĩetikĩra kũhe mũndũ gwĩtwo Esther ciringi 2,000 mũringĩre ikaro hĩkega nĩ njata nĩngũmenya rehe gũthiĩ ũguo ndũkaigue wĩna wasiwasi. Karibuni sana. Leo ningĩ mũno ndĩrona mokĩte thutha ndihotete kũmatambũra. Ndĩrona ũtungatĩri Nĩrũgĩ ndikũmuonete, nĩkuonete Martin wa Janet, nĩkuonete mũndũ gwĩtwo Toro wa Matha, Pastor Beth, ndinona ũkĩingĩra mũndũ gwĩtwo Pastor Patrick, Jose wa Bidani, Peshi, Miriani, Squalis, Apostle Africa guy. Ũcio nĩ CEO Togoto ndikũmuonete na Mrs. Gerard Hariogo. Peshi ndakwenda mwathani Rolandi ũtungatĩri Anwar Lawrence ndikũmwetete na no ndĩrakĩmenya nĩ mwakinya mũkareka ngathia thĩ ũguo topambia tũcereirwo ũguo mwana ngathia thĩ ũguo ngĩrũgarũga ũguo nĩ kwenda gũtigĩrĩra atĩ eci nĩ twamũrathima wega nĩ ndũ citũ na gũtirĩ ũndũ wathũka. Morris Kariuki okorwo iharũgama. Morris Kariuki aĩkorwo iharũgama. Morris Kariuki. Blandon Karaja. Blandon ihenya acio ndĩramwĩta marũgame. Hena Ngũgĩ wa Karaja tuma nake. Ũcio tuma nake na tũhe mbeca nyingĩ biũ ngiri hakuhĩ that. Twĩna Jimmy Kagoni. Ũrado ndĩrakĩmwona harĩa. Prophet Peter K. Dada Sara. Namogeni. Mutikihona Dada Sara uhirega. Mutikina yubaga na ndio mundu kaya atimeta. Muka hameta. Haya. Tata wa mũrĩ tuma nake Karo na tũhe mbeca nyingĩ biũ na yakũrathime. Ate Sami best hapa Paxton huo ni ate Paxton nuko gwetwa ugo Sami best hapa Paxton ora mwenye ugo ora kwa nikete ugo Sami yako nani la Sami yako bado ndakinyete na Juliana Kariuki. Wow, ora Juliana Kariuki onake. Tingo gokigo na ora Juliana Kariuki. Katumia. Aya ketore marutete nego kade matabule kahora Charles wa USA. Charles ya tuhele shilingi 10,000 kuba kole USA muligeri Kariuki. January wa USA atohe shilingi 10,000 muligeri Kariuki. Daniel K kuba USA atohe 10,000 muligeri Kariuki. Peter Komo wa UK atohe shilingi 10,000 muligeri Kariuki. Taigo gutone maratuona me online. Jenny Kafuta kuma kule USA na atohe 25,000 muligeri Kariuki. Esther wa Germany atohe shilingi 10,000 muligeri Kariuki. Mundu wetu Sara wa USA tioyo wa USA atohe shilingi 10,000 muligeri Kariuki. Margaret Mwaniki wa USA na atohe shilingi 8,000 muligeri Kariuki. Jenny Kafutukana gafoto kaduga gafutukana ni kabutu ole wetu
nake ari hakeki muringire ikaro hikega, nake Jude aheana nguo Msupa, Jude Msupa ndio ararehete nguo ino ina Yesu aroma tuone etumirwo kuria kwa Joyce Irungu na irehetwo ni mundu gwetwo Jude Msupa na niekite wega muhurire ikaro hikega. Moses kuma USA kaikitie hatigitwo dash ucio ndaikitie uguo Moses waikia nitugukena muno tondu no igire ni ukuruga mata mugeni wa gitio na twina Joyfrey Koira kuma USA na aketo ciringi 10,000 muringire ikaro hikega na Sabi Mwangi kuma USA onake ndatuhete no ni agwituhete. Haya, hena mundu gwetwo Mike umomwe hena mundu gwetwo Mike kuma kule USA gitiguo ni aikirie igana why na wagiro ni asimeanite kwa Esther ni sawa sawa mahurire ilo hilo hotla na ikiro hilo. Haya mano kabita hanyage ni twage tiyo dada sare kumwathani okay. Brandon lorai haha Brandon anahota kuruta pesa ni gole araigire mwikire ndeko hatari kendo kumurehia tondu wiro arehegia ciringi 75 na araiga atiriri ndoke muri uguo ndoke muri uguo na araiga atinde kurehia kindu raki uguo muhurire ikaro hikega. Brandon ndio mtawira ndoke tike kona ngiye mwanari ni sawa tondu ukiurio dada Sara ari ha dada Sara agiokaga reke twecia ujiri utoke Juliana Kariuki na niwinaga na wende kumenya haria DJ Asili Juliana ni agoka kuone akuonie rwimbo no ti naici ni sawa aba ureto na tugategategera ndio wa mahinda ciake na cia muthuri wake arenda kuruta 20 mahurire ilo hivi na muthuri wake ndio natoma moko tigana ni goleta ko kuga kecha kesi ya dada Sara mwadhani dada ni ya pesa si chio ya ndio hali si na dada Sara ni kiagirigire pesa nona wanokonda nona inyu mutindaga hamwe ona ici no uri mukomba na dada Sara ni ahota kurehe ciringi 4,500 icio ndio ndionete aye ndarema aye ngona taibero na neke ciringi 2,000 thimu-ini ogo aduka basi 10 no ya mtu ndio ogo biara ya data bai muringire ikaro hikega dada Sara ni ageretie mwana ucio ati arabirie kuiga mbeca cikuma ori ngogora yatangathirwo aiga 50 ori ngogora oyo etoko misabaina mukama ibrada ati oyo ni mundu ni dada Sara mwithite e mugeni nengi muno maina hiyo icio yo ni magaithetie nego mwe ati nisio wake Nisio wa Adrenaline Adventures yongenda kuitwa Ragaya ndio kumtani mabara kwa spamol ni matwaraga kugo ngenda kuthi Adrenaline Adventures kama kwa Facebook, Instagram, kugo Adrenaline Adventures ni tour company Adrenaline Adventures na tabeleka kitimwele no mo ndo dada Sara na ndio kwa mwega muno atohera kwa brother haha na ndio atohe ciringi 10,000 murikire ikaro hikega oka maina la tigaro baka ida karabe ya bora tikau kea tendo mo agenda ya hangi ndika boa hera ya mukagwa ha o baiki ha ndiko kugera akakara
he nyanya nyanya muringire yuhirwe wega kama utaona mundu ucio akaiguira mwena ndimona kumi mwikite atia mundu wa mbere ni ngugi atugoreire USB 6 umenya ndiriganagirwo tata wangu atugorera 4,000 CEO atugorera 16,000 nake mundu wa Ngai atugorera 4,000 kandi ko kama mataso kaita fara okinyo hano ebi no shodo wini shodo ikiope ucio ni wini wa Esther kora ikiope CEO kana director wa maono kitoira tunendera kuona na ndorete kugwita o haha Juliana weko oka haha ndinagoma message yaku na thaisi mutikajire maundu mangi mureke ndiurenderea ci njire to manana ne wa wino na eno watira maundu ikobire nyone na tamenya mundu wa Ngai nĩatũgũrĩra USB ciringi 8,000 mũhũrĩre irũri wega Juliana cia ku ndionete ngethaga niĩ kona nĩgetha menye kĩgũra nĩ mwĩre atige gwĩka atĩ o kĩroraga safi nĩ ciake na cia mũthuri wake ũkũnjĩte 20 na ici nĩ 17,500 ni mugo ne turakona itwa divine ni no muhaka ngauga tondu nigetha hangire ndaiga iria ndona na ne he bogu baika ni Juliana ne kugeta waini director oyo to kinywa wa maono no kete igongona ile tukenaga muringire ikero hikega tafadhali amunde gonda ndithiraga nikikaga tuthikiuge migunda ndithiraga ni goro iria. Asante sana, karibu sana ndani ya Mungu. Migunda ndithiraga mutakirikia njĩtagwo Kinyua Iratu kuma Maono Lads Limited na niĩ chairman wa Association of Real Estate Stakeholders na turauga mũtikagũre kwĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa association iyo nĩgetha ndũkaiywo na koguo na arĩa maratwĩrorera online korwo nĩ ũrenda kũgũra mũgũnda onakorwo ti Maono kũgũragũra mũrie kana arĩ thĩinĩ wa association nĩgetha kũngĩgĩa thĩna tũmũkinyie. Andũ matiyĩtwo mũno rĩu nĩ turauga enough na tũtiretigĩra gũtirĩ hĩndĩ tũgweterera andũ angĩ maumĩre bara magome atĩ nĩ maraiyirwo hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũhoti, na nĩ wega andũ mamenye ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a mbere kũ-affectwo hĩndĩ ĩrĩa andũ maiywo, tondũ na arĩa makoragwo makĩgũra gwitũ nĩ manjagia kũgĩa na thia wa kũrĩha na arĩa angĩ magatiga gũkĩgũra. Koguo no nginya tũgitĩre industry ĩno ya wendia wa mĩgũnda. Koguo onawe wendagia mĩgũnda, onawe ureciria kwanjĩrĩria nĩ wega wambe register kamũira ũthiĩ na mbere. Koguo ndĩmũcokerie ngatho mũno na tũrahingũrire officially harĩa Spar Mall second floor S37. Koguo nawe wĩna complaint cia kambuni fulani no ũcirehe hau, na namba cia association nĩ hũthũ mũno tondũ cia Maono nĩ mũgĩciũĩ. Cia association nĩ 07 harwendo ndũkakĩre rĩngĩ 0742 23 23 0742 23 23 no andĩke ũndũ ũrĩa ũngĩenda. Ndĩmwĩraga CEO ũyũ nĩ ndĩmũtambũrĩte tondũ ndarĩ oka akauga atĩ ndaneana gaceki ka 200,000 ũrĩa ũramenya atĩ ũhoro ũcio atĩ nĩ ũndũ ũcio ndingĩenda. Ndagĩtarĩ Ruth Mũngai kana Smile Changer kana the Queen of Smiles, na nĩ gĩkeno gĩakwa mũno gũkorwo gũkũ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa Esther, na rĩrĩa aranjĩrire ngorwo ndigũkũ ndĩrauga no nginya ndĩkinyie onokorwo ngũka njereirwo ndoka njereirwo ndacũnga mũhera no nĩ ndekinyia. Amen. Ithuĩ tũkoragwo kũrĩa Kao Wendani Baraka Smiles na foundation ĩtagwo Smiles Changer, na wĩra witũ make sure andũ othe mena healthy smiles
ndenda kumuria o kiuria kimwe itanaikara thi. Okorwo wina magego 32 tanyonia na guko gwaku. Magego 32. Wow, that's good. Leo Ngai atũmbire agĩtũhe magego maigana? Magego maigana? Nigetha tũhote kũria namo, kwaria namo, gũsmile namo. Na angĩkorwo nĩ ũrutĩte magego ta rĩmwe merĩ matatũ kana ona mothe, nĩ wega wĩkĩrwo magego mau. Nĩ Esther ndĩramũtũmĩire 15,000 no nĩ ngũmuongerera 5,000. Ole lasikia ni asikia na ile nya. Nĩekuga nĩ tũramũthondekire. Ke ruta cia mũgwanja. Nĩguo no tũkerũe igĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa kũmwĩra. Haya, sawa. Atũma ũthiĩ ndĩmũtume aheane namba kana njuge namba yao. Heana namba ĩno. 0745 Na namba ya Baraka Smiles ni 0725 0745 ati 200,000 Gima na mimi 200,000 ya kitano fatano kuandika tu harĩa cingĩciara nĩ noti isiende simu kwa asante. Oi. Ndĩna timu yakwa gũkũ nĩ magũkĩte me harĩa Cornelia kana nĩ mũroretwo magego. Make sure tara mahoro ĩno nĩ warorwo magego na nĩ wa device nĩ harĩa me harĩa nĩ Baraka Smiles. Sawa, tũthiaga harĩa ũguo harĩa tũkarorwo wega na Ngai nĩ gũtũrathima. Atũhe 5,000 na tũgũrĩra USB ciringi 2,000 ũguo ciothe cioka 7,000 na nĩ raheana 15. Mũhũrĩre indo thĩinĩ wa tafadhali. Mũhũrĩre indo wĩkĩra tafadhali. Nĩ ũndũ ũrĩa mahinda mahanĩte. Tondũ ũrĩa mahinda mahanĩte. Kristo wa mama oka. Tondũ ndamenya mama arĩthio nĩru tondũ mũroma. Yake ya nĩru. Kristo wa mama kaingia gire. Kai. Oh, kurira Jesu wa mama karugikega. Ndice irũkena rũmbo rũrĩa rwerũ Jesu wa mama ararutire ona okorwo ũhutie gĩbuko kĩgima ona hako hana ũru. Na kĩingĩre naguo rũrĩa rwerũ. Ndamenya Joyce can understand ũrĩa mathaa matũtindĩkĩte na ũrĩa mathaa matũikarĩire. Ndamenya ndũrehire mũirĩtu ndũkĩtu cigana ciringi 5,000 nĩcio agwĩkinyia. Hũrĩra Joyce wa mama karũkĩra wakati na kũsave ihinda. Hai ingĩka atĩa rĩu? Lagi ada anak takut dalam keadaan darong, mana takut dalam keadaan. Nanti kau takut dalam keadaan ini. Adulio fe,
othe arĩa me mwena ũyũ kuma haha, athuri othe arĩa me mwena ũyũ na anake othe arĩa me mwena ũyũ marũgame na igũrũ, rũgamai na igũrũ. Athuri othe na anake rũgamai na igũrũ, arĩa othe me mwena ũyũ. Pastor John ndũgatindoke kũrũgama, we ndũkarũgame. Rũgama brother, rũgama brother. Haya, arĩa angĩ me mwena ũyũ, athuri othe na anake, rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ. Kaũndũ kahũthũ kũrũgama, tũkaigũtiga kũrũgama tũkiuma nawe. Rũgama brother, rũgama brother. Kũrũria nĩ tũkiuma nawe. We rũgama, ũkai haha, ũkai haha. Aya twatigwo tũikarĩte nĩ tũmahũrĩre ikaro ikega magĩũka na tũgategatega tafadhali ũndũ wa gũcenjia. Ũkai haha. Gatuthu acio ũraria nao, Steve tuma nake, ũcio tuma nake. Ũyũ na ngũbia ndiramenya nũ. Kera gũtuma nawe, ũkai haha mbere biũ nĩ ũndũ wa kamera. Ũkai biũ harĩa. Nĩ kaũndũ kau, gacĩra kau no kandeithie mũno. Castro, ũka haha. Njũkĩra na mũrata ũcio. Ũcio. Njũkĩra nake ũkai. Ndĩrakĩmenya mokĩte gũsupport Yesu. Hutĩria mũrata ũrĩa tũkiuma nake. Oka. Mtumishi, hatukuwa na wewe. Njoo tu hapa. Oka. Wacha nipimie. Nikita pasta ndio utakuja. Yeye mtikana mwake. Ukani. Kama kinialie. Ndio ngoma kete. Oka ina haha ndio wa time. Oka ina haha. Ona pitai nigetha nĩ ũndũ wa nginya kamera. Kĩindorere haha tondũ nĩ andũ aingĩ mũno rĩngĩ mangĩũka na ndimenye. Njĩtĩra ũrĩa we ũkamachoire kuja. Ũyũ no. Wewe machoine. Kuja. Kwanza kuja. Wewe toka hapo karugama, tukamenya nĩ tũrathiĩ na mbere ũyũ. Oyo no. Ndoke brother. Ati ulikuwa hapa? Saa ngapi? Unademondile kweli? Ni ahena nani? Najua ni ahena nani? Ndiye ndikelimu. Kaya. Dada muka mwena wewe. Dada mlogo ndio wa kamera. Kiuru wake ndo kiki. Ndio wa kamera. Tondũ mũrĩneaga mũgĩcokaga. Warũ nĩtige kũrũgamia tu, reke mambe mathiĩ. Thai gũthiĩ ũguo. Thiaga. Tondũ kwambia na gũkũ mũico. Kĩrĩa mũndũ ena kĩo wega, a support Yesu nakĩo. 07 arĩa maratũmana thimũ. Tondambĩrĩria kuoya nĩ gũthiĩte 0725 ĩno namba harĩa 0725 839 200. Mĩrĩ aca atingĩũka wega. Arĩa mena kaci nĩ marehage. Haya, kwĩna andũ maranjĩra atĩ nginya andũ a kamera moke. Megũtigĩra kamera mu. Ũrĩa wĩna stand nĩ oke. Eciria arenda kuona rĩrĩ. Nginya andũ akĩrĩa mamũsupport atĩa, andũ a media. Kakuona kũrũria harĩa rĩ. Tiga arĩa mena thimũ nĩ kũmenya ũrĩa kuoya rĩ. Aya angĩ mena kamera rĩ. No ũtige kamera hau ũke hau. At least nĩgetha onake eci akona atĩ andũ arĩa marũgama nake. Haya, nĩndakĩrĩria rĩu kuoya. Ũrĩa wĩna kaci ndagĩũka kana arĩa waruta na thimũ. Ũcio etagwo Castro Media shilingi 1,000 esi. Unaona? 1,000. Asante sana. Nake etagwo
Yes, date shilingi ngiri nyuma. Mheshimiwa kahora mheshimiwa nigetha hagirire shilingi ngiri ĩmwe na mũkaringa karuhi kega nigetha hathie wega. Asante sana. Ũyũ nake etagwo Gosheni, nyĩmbo icio ũraigua eci akĩina n'ũrĩa tũkũinĩte mbere rwa kĩhinga. Ũyũ nĩwe ũthakĩte rwĩmbo rũu tũgwĩtaga Gosheni na nĩ hena shilingi 2,500 ũkamũringĩra karuhi kega. No tũgĩthiaga Yesu okete kanioka nake kĩarie nĩ hena shilingi 1,000 mũringĩre karuhi kega ũguo tafadhali. Nake Steve shilingi 400 cihũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ mũno wa Ngai. Asanti. Hena inegene rĩu haha ndĩndananyore haha na no ngũkora ndagweta kaũndũ. Nake Jemu shilingi 1,000 Wanyeke kwa soka Judy Gatutu ndona iko kona ukaha Wanyeke unaenda ukana kapotini ni sawa atire na ndio dinenge ukala mimi ni sawa. DJ Frank ukai ukoha na brother sio ka brother tujeni hapa hii ndio support yesi na tuna kwa kile sasa ongea tunataka kuongea na mama atume sawa na mama Baiketi oya tabo Edwin wa arege shi waidenya wa gatete sorry shilingi 500 thanks sana na Edwin tutakao brother I see shilingi 1,000 thank you Edwin tutakao wainaina ndio moyo ndora kumenya andu ingi bako mokite ni ndwa kumenya ni tambo-ini shilingi 2,000 ukawainaina kaka ni gatiganu kamwe heavy na matano ya 15 ukile mundu wa karani. Asante mambo yako wapi? Wewe wakishina wapi kutoka haha nasio mala imadana ya niki nalenga ni tata wise haya oniashoka kai hebu ndio wala hana esi osioneka no kasoro nayo muhia shilingi 1,000. Asante sana atoeka moja Dan George asante shilingi 500 ikapoka hena hena beto ukahena hena wendo mwana wa Ngai lola haha FP ugagate mundu wa Ngai mundu ro ugo oya tabo DJ Frank kuma kuri kwa Kameme TV na Kameme FM na ni atonyitagerera muno na tha ici ni akurehera 1,000 na ndio ni aregete kaundu. Asante sana my brother na mundu wa Ngai ona akuhete 2,000 ni akugurira USB shilingi 1,500 ni ugo Ngai akurathime my brother na ndakena ona katabo wa gicina shilingi 500. Asante sana na leo mutumia wake shilingi 200 ndeja noikia beto wate mukale kagarora oya tabo billionaire Joe ndio mwigoga ya mutumia na kaile bona kule mukiende indo na ni akwa shilingi 1,000 na ndio soka tete haha agwete kaundu sasa billionaire takuita hapa safi neja brother sile ndoka na pake isi nyingi na kule icio ni nyingi ni sawa shilingi 100 nena kirani mukia Ngai
no rehe bia wale ro matunda ma mithemba fulani ndaha yathirike hena mawira wale hena inanathi ndio wakwenda wawekera ngima-inĩ hena tũtunda tũngĩ tũrĩho twa gũkenia nginya ciana strawberry hena rĩngĩ rĩarĩa ndacu rĩu nĩ rĩaku na rĩa mũndũ waku na tũngĩ bane tũu nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka na tũruendia na araiga chechi yumaigana na nĩ arĩ kũhũrĩra ikaro wĩkĩega tafadhali ũndũ wĩtagwo mũngai wa matunda no kumo njiguaga ya mũngai wa matunda na nĩkĩo akũrehera matunda hũrĩrai mũngai wa matunda karo wĩkĩega thengio nĩ twakũmenya onake etagwo Linus kana Sudu ciringi 2,000. Asante sana Muigai shilingi 500. Asante sana Muigai. Thengio nĩ mũrutaga wĩra mwega. Onake etagwo Kororia ekĩra milioni 1 na cia kũruta 1,000 na cia kũruta. Hũrĩrai Kororia rũhĩ rwega. Nĩ aruta 500 nena kĩheo gĩaku reke wĩone ũrĩa ũhana. Mwathani agocwo. Praise God. Amaitwo njĩtagwo Sami kana Mchorazi. Wĩra wakwa nĩ gũcora na no nyonaga bado ngĩinaga ciene kũrĩa TikTok na cio mũrata wakwa na ndamũpromise nĩ ngamũhe kĩheo nĩkĩo ndamũrehera. Ũkĩenda gũcorwo kana gũcorerwo mũndũ no ũngore kũrĩa mĩtambo-inĩ na TikTok, namba yakwa ĩkuo Sami Mchorazi na reke ngũkũrie KMC. Haya, waigua nĩ Mchoraji. Higa maitho. Mũhũrĩre ikaro wĩkega na nĩ wĩra mwega. Asante. Haya, kewĩige harĩ ũguo. Nĩgetha ndikahĩngĩcĩke ona hanini. Nĩgetha ndikahĩngĩcĩke kaũndũ ke haha. Angĩkorwo wĩ haha na wĩ mũtungatĩri na ti wa kamũtĩ-inĩ atungatĩri a kamũtĩ-inĩ tikwamba kũmenda na nĩndĩreciria ũka Pastor Patrick ũkaniai na Pastor Ben Dad Chege ũka CEO Tony asa no kamũtĩ-inĩ we mũtigakĩndarage ũũ no nyende angĩageithanie tũngĩrigwo no tũthiĩ ũru ucio no nyende angĩageithanie na gĩtũmi gĩakwa niĩ mwene nĩ sawa tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa arutaga mũtikandare na mũngĩthiĩ ũguo no mũthiĩ ũru mũno na kũhana ũguo kũngĩthiĩ ũguo no mũthiĩ ũru ũcio mũna ndamwĩta ũguo okorwo nĩ kamũtĩ-inĩ nĩ arĩũke kamũtĩ-inĩ no thaa ici no nyende ageithanie na gĩtũmi kĩmwe tondũ ndĩramenya wĩra ũrĩa tũrutaga Joyce Rongo boss lady oka nĩ ũndũ wa kambuni nĩtugire nĩyo tũmĩte nguo su abotimoro hau Apostle Job oka Apostle Job hau Etohera nikia ndo maana ni hale mutungatiri adwa maana ni mutungatiri niki mutungatiri ndio mabulu rogama na iguru mutungatiri ni Anwar Lawrence rogama na iguru mheshimiwa Garuya Junior rogama na iguru ukai ndio mutungatiri ndio mabulu ukai ndio
Era kaundu karorete gothithia kadi no gatirathithia ndirio choto ndirio raithita bono ndikiria haya moja tekirie our brother haha ageithanie tondu mundu wa Ngai atondegeria ngari na ni ajenderie ngari oyo uguo nyagite kumuhe kanya na mutha customer yange kurengeruta ngari na mwendia wa ngari ari haha no hitie muno uguo mbere ya andu aya angĩ othe Tony ngetekera kugeithania ona njaga kuya indo ciaku ngiria hindi ya kamutini ni sawa uguo na inie kiria na inie ndio safi kiambia geithanie Bwana asifiwe. Mwathani agocwo njikai uguo inyuothe ni andu matige kutueka njitagwo Tony kana director wa Boss Motors igoko mothe ni undoesi na ithuĩ twendagia ngari kũrĩa Kiambu Road hakuhĩ na Ridgeways. Ngĩtwenda no tũkũre hau ndigũtinda ngĩheana namba ya thimũ ũngĩcera hau Boss wĩ barabara-inĩ nĩ ũkũmenya ũingĩre na karibu sana. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime. Rĩu nĩ ũndũ wa eci na mũndũ ũngĩenda gũcenjia nginya ngari good na twĩkaga trading nĩ ũndũ wa eci ikĩrĩria eci arega atirĩrĩ ti kamũtĩ-inĩ haha rĩu nĩ niĩ atĩ rĩrĩa kamũtĩ-inĩ nĩ egũka atĩ nĩ ũndũ wa eci nĩ egũkĩte na 10,000 ũguo nĩguo wanjĩra kana ndahenania ĩni ndĩrakĩmenya thĩna-inĩ hũrĩrai Tony karũhĩ kega hũrĩrai Tony karũhĩ kega wĩ ahendete ciringi 10,000 072 anĩgĩra kũheo namba no nĩ sawa Pastor Beth aya asante sana no kama haha muda thiaga na ihenya na rĩu nĩ ngũtangathirwo no tarĩ ũroka ũcio etagwo Pastor Beth ciringi 2,000 mũhũrĩre ikarũhĩ kega mwĩna matharau mũhũrĩre ikarũhĩ kega ũcio nake etagwo Pastor Patrick ciringi 2,000 nake hunjagia haha Zimmerman na nĩ twĩtanĩria igongona rĩa pech na tũranĩra wega ũguo tigũtinda oguo rathimoi oguo muri mwathani amwike maundu wega hihi we patuna thihenya naenda mbio sana na kuicho ni hananu ni hega oguo ona gatabo Apostle Job ciringi 3,000 kuma kwa Apostle Job mukariga karohi kega posire ndeto ciake nitũkwarĩtie biũ githĩ tiguo no nĩ ngwendaga gwete kaimũ kamwe tu oige ũrĩa tũngĩmũnyitũkia tondũ tũkwarĩtie ndio tunĩte nguo na mũndũ wothe wĩna kambuni ndĩramwĩka kahinda gweta kaũndũ Muriega. Bwana asifiwe. Ni mwono Tetaro Joyce Rongo na kana boss lady kana mdada kana J4 Jen. Anthony Bokio gũtirĩta kũria mwana. Nĩ nĩ nduma ya boss lady House of Fashions. Andũ ta tano atandatũ haha ndĩrona mekĩrĩte nguo cia boss lady. Yacio customer ciakwa hau ũguo na yangĩ. Ngai amũrathime mũno na Esther, God bless you so much. Nĩguo njagũra na ndĩreciria ona ũtarĩ mwĩre nĩ ũramenya wĩ mũthaka. Ngai athiĩ na mbere na gũthakaria nginya mũtũrĩre waku. Ũguo wambĩrĩria gũthiĩ na mbere ũthakarĩte ũguo nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo. God bless you. Ũngĩenda gũka harĩ boss lady ngoragwo harĩa Kasarani Arcade opposite switch. Hau nĩho ngoragwo na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722219069. God bless you. Amen. Na igũrũ koguo nĩ atũhe ciringi 2,000 nĩ ahe ciringi 2,000 mũringĩre ikarũhĩ kega etagwo boss lady ũcio nake etagwo mũtungatĩri Ann wa Lawrence na kĩrĩa gĩgũtũma ndĩmũnengere microphone ĩno mũtungatĩri mwake ndiendaga kũneana microphone atungatĩri angĩ mũtungatĩri ũyũ nĩ igongona tharĩte no nĩ igongona igũtanĩra nĩ sawa tondũ twĩna igongona rĩake na nĩ wega atarĩria andũ wega harĩ igongona rĩrĩ. Karibu sana mũtungatĩri Ann wa Lawrence. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ndiye Pastor Ann wa Lawrence, ni mũrata wa Esi. Na ndimwe nkarinjaga kamwĩra Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera akĩenda gũteithia mũndũ kana akĩenda gũtua mũndũ kĩrĩa we endete. Na he mũrata wakwa aramũhete ciringi 2,000 hwaĩ wĩtagwo Manjwa kũrĩa Germany. Na ona nĩ ndamuongerera 2,000. Manjwa tũire kũ?
Nithite take. Mũthenya wa mweri 16 Susan Sam tugakorwo kũrĩa Shujaa Mall nĩkuo tũrarugũria ũtungata na nĩ ndamwĩta inyuothe mũgoka mweri 16 wa mũgwanja kũrĩa Shujaa Mall. Shujaa Mall nĩ harĩa wahĩtũka Mama Lucy ũgĩthiĩ tũrathiĩ Kayole wĩ mũhaka-inĩ wa Kayole Komarox Umoina na Donholm he mall nĩ Shujaa Mall nĩ kaina mũno nĩ mũgoka biũ nĩ ngarora mũno mothiũ manyu kuma wako mweri 13 tukambĩrĩria thaa cigana tukambĩrĩria o rũcinĩ nĩ gũgakorwo na service arabu rĩu launch mathaa ma thaa kuma 8 mũgwanja ũguo na mbere. Asante. God bless you. Thank you. Etagwo mũtungati Anne wa Lawrence date 16 mweri wa mũgwanja ukiwa nyoike aya na ndia tuhe ciringi 2,000 na ndia tuhe 2,000 cia mũrata wake wĩtagwo Machi na arĩ kũrĩa Jeremani mũtike mũringĩre karohe kega mũtungatĩri Bull wendi gũtinda ngĩkũnengera Ligino tukari kuoneka tonda ya mũtungatĩri okĩra roe kũmũnengera andũ ũguo na andũ agĩbanga nĩ megũkĩarĩtie na makaiga mũnyoroka kũgĩa maima haha cigana kurusi tunoka ndĩra rĩu ndũthondeke ĩno ĩngĩ kinyu leo ũkorwo ijaga kũmurohĩtie mũno twĩna igongona inene mũno rĩa mũtungatĩri Ndegwa Bull rĩrĩa rĩgakũrĩa Kahawet kanitha-inĩ wa Bishop JJ igongona inene mũno na nĩ rĩa kũramuci nyĩmbo ciake njerũ na kaũndũ kangĩ ke hau kega na tafadhali tukeyumĩria tondũ mũtungatĩri Ndegwa Bull ndatũrekagia rĩgakorwo rĩrĩa mweri 3 kana 7 rĩgakorwo rĩrĩa mweri 3 wa kanana na nĩ wega tũgwathiĩ ithuothe wajĩtĩkĩria njuge ũguo hau nĩ hegana. Thank you. Asante sana Mheshimiwa Karia Junior haha na ndona nĩ atũikĩria kĩndũ waikia cigana mheshimiwa na nĩ kia ciringi 5,000 nĩ ndona agĩikia niki weko ũguo niki we ũguo ndũikĩtie sawa icio cioka ciratarwo mwena ũyũ no anyita nĩ tũgambĩtie ũũ nĩ sawa na nĩ hega mũno na mheshimiwa nĩ akũnjĩraga tũtangatha igongona rĩa aini mĩcemanio ĩrĩa aratwĩte ya aini tarĩu mũcemanio ũcio ũngĩ nĩwataigire wega ndwaheanire date mwetanire message mũcemanio ũrĩa ũkuga ũtangathe wega nĩgetha aini makahota kwĩyumĩria nĩ sawa tondũ nĩbatara mĩcemanio mũno nĩ ũtaratwĩra na njĩra nĩ tamĩno twerirwo o ihenya arĩa makĩhotire gũka nĩ marokire no arĩa matanahota aingĩ nĩ kũrigwo ũgatwĩra nĩ sawa na nĩ tũkũrorete igũrũ mũno ihinda rĩrĩ tuone ũrĩa gũtũteithia. Asante. Haya kengiuge na mweri kenda wa mũgwanja tondũ igongona inene mũno kũrĩa Gatũndũ kũrĩa rwĩmbo rwake rwerũ nĩ ithuĩ ndamũreka microphone gaka nĩgetha ige na Ngai ũndathimĩte nĩguo thũ ciakwa ciarora igakira uga ũrega mwathani agocwo ndakirĩrwo atĩa mwathani agocwo ndĩna rwĩmbo rũrũ rũga nĩ Ngai ũndathimĩte nĩguo thũ ciakwa ciarorera igakira rĩu ndĩramenyire mũtungatĩri atĩ kĩrĩa wendia na ũrĩmi nĩ gĩũkaga rĩu nĩ hĩndĩ thũ ciũkĩte wega biũ aniĩ ngakena niĩ njĩtagwo Karia Junior mweri kenda mweri wa mũgwanja ngarugũria rwĩmbo rũu handũ hetagwo Gatũndũ Stadium so mweri kenda mweri wa mũgwanja Gatũndũ Stadium wa mũico ũguo mũbia uga okorwo wĩ mũini na pole mũno mũbia tondũ aini marokĩte makaihũra gũkũ nginya Kabira nĩ mokire tũrarĩ na aini a kuma Nyanza kuma Coast kuma kũndũ guothe aini arĩa maraigua rũthiomi rũrĩa ndĩrauga movement ĩrĩa twĩ nayo we wakorwo mbara-inĩ wahũrana ũkarĩkia niĩ ndirĩ na mbara cianyu nacio maradwa niĩ ndirĩ na mbara ciao muoroto wakwa nĩ gũteithia aini ihinda rĩrĩa ngũkorwo njikarĩire hau
twe hamwe na ukiria ainia meru gutura kuinago na mufia we wanjirie gateithia ainia cio gutura kuinago ni andu atatu thini wa faction ciothe cia mutongoria wa bũrũri. Faction iria Mwangi Zakayo irari kundu gwitagwo Embu kwenyiru ni aini a Embu na makiheo o mundu ngiri magana maigana me makinuka ngirwa bareo gitigirira ati aini acio maina. So even to you wewe na bara ni na thina continue kina hale wakinya no igarete na Daktari William Samoei Ruto gutigirira onoko ni aini ana ni mateithika twe hamwe kia mwisho mecemani ile tureka weuka thini wa nyumba ici mundu gwitwo William Ruto president araheana turenda gutigirira ati movement iri na mbere aini aitu ni maheo nyumba icio ciringi 5,000 ni tiga no urehage nyumba uikare nyumba wa mbere hawarikia nyumba yone yako ndamuthitho ko we mwini mucemani uyo gitwo gwitaga weuka ni tugakorwo na mawaziri I'm sure ni tugakorwo na CS ni tugakorwo na urugamire business corporate ni tugakorwo na everybody urugamire kindu gitagwo music tondu wini witu andu mariagira thuru-ini witu andu magatonga thuru-ini witu na ni hinda ritu hinda riria William Ruto tuteithike Ngai amarathime wewe igwa kwanirirwo ugoka twe hamwe weri kenda tugacemania kundu gugwitwo Gatundu ni mbia ciakwa uguo waciona cioke mwena-ini uyu wa kigongona tondu ndaigua andu aya othe me kamutĩ-inĩ ni sawa sawa gwĩ kamutĩ-inĩ ithuĩ tũtirĩ mwena waku ithuĩ twetereire wĩte kamutĩ-inĩ wone ũrĩa tũkũrũga na ndũroka kamutĩ-inĩ nĩarĩko kamutĩ-inĩ kweli we nĩarĩko kamutĩ-inĩ nĩaratũte mũno no nĩagĩtũtete tiganira rĩmwe oke mũno haya nĩhega mũno nĩhega na mũkĩnjĩtĩkĩrie na ningĩria kũgera njĩra ĩno andũ a kamutĩ-inĩ rũgamai andũ a kamutĩ-inĩ rũgamai na mũtungati ndakarũgame andũ a kamutĩ-inĩ rũgamai mũnjĩtĩkĩrie hote nĩgetha hote kũgera njĩra ĩrĩa ndĩrenda kũgera na mũkaharakisha andũ a kamutĩ-inĩ mũrũgame ĩni andũ acio othe kamutĩ-inĩ marũgamĩte ũguo aya angĩ tũikarĩte thĩ reke itũmahũrĩre rũhiũ wega mũrũgamĩte ũguo na mũtikambe gũikara thĩ rĩu nĩ hĩndĩ kũhota gwĩbanga wega ũka Joseph Bidani ũka Mrs Gerard ũkai haha mũtikambe gũikara thĩ ndikahĩngĩcĩke rũgama haha ndaiga mũtikambe gũikara thĩ nĩ mũtikũhĩngĩca ningĩ rũgama hau ũka Susan Sam ũka haha ũka Liz rũgama harĩa ũka Magi ũka Apostle thiĩ haha ona tithie se andũ aka mũthithia rĩra bakuoya ndenda mũndeithie hote kuona yake mũtungatĩri ũka haha my sister ũyũ ũka tũthiĩ haha nona mũndũ gũteithĩka DJ Paso na tuta kuona haya nona andũ aya ya family eti family ninyi mwe family yake ninyi mwe family abai mutikabe ona yowe wa family alata ala sisi tutoka kaangia ndakana nioke haria ukai alata ukai haria nitenda ndikahingicike my sister uka tuthie haha tuthie hau tuthie tu hau mugongo mututiregaga tubacirĩra harĩa family ona inyuĩ rũgamai nĩngũmenya kamũrĩa karĩa mũgũikara na mũkaharakisha twenda kũnengera mũtungatĩri igongona inyuĩ mũkũrũgama kamũra gaka family madam mũtirũgame haya tũthitha ya mũno inyuĩ aroici aũguo guoka thiĩ harĩa he Jose tũthitha wega mũno mũtikamake andũ aka mũtirĩire mũkũndeithagĩrĩria ũguo ti kũmũgia ngũmũgiaga tũthiĩ haha aca no mũikare thĩ hau inyuĩ nĩ harĩa magi
hau nĩ ha bamĩrĩ ĩ harĩa nĩ gũbanga wĩra ta ndoranagia andũ a Ngai inyuĩ mũrĩ haha reke no nĩ ũroka harĩa ona we ndũrĩ ũroka na ini maima ho nĩ magũtambia we wathi nĩ ũkire nawe nĩ ũkire macho-inĩ nĩ ũrĩkũ tũthiĩ harĩa na tũkĩhiũhiũha hanini nĩrĩ tũthiĩ harĩa nĩrĩ sitwende tu tũthiĩ na nginya gaceri tũthiĩ hau jitoro ũyũ wĩ thutha waku twende pale mũthonici tuma narĩ ndũkamake tũthiĩ harĩa nĩ tũgũkwĩrĩra harĩa no mũtiktoka wanyu tũthiĩ harĩa nawe ndũkamake tũthiĩ we twende we ũsijali gatuthu ahutĩrio ũyũ Ngai tũthiĩ harĩa basi basi na tukaharakisha uri tukaharakisha Juliana kuterio sio David bas kwani umetoka mami unaenda wapi au unaenda msini msiko la hapo ndio ndio pia haya Onaweza roho kuna gani gani ngoko na yako. Haya. Ndora ya. Neke ito betu teindo. Wa weno mufako iko ngoko na gani gani. Neke imoke oni wa kamera. Nini? Urahinda cia kamera. Neko ndu mo mahidete bo ikare ko mo mahidete. Na turenda hagirire. Level plus. Leto heane pesa. Tarikiri. Namba ni ya 0725 eno. 839 200 0725 839 200 Oria wina cash ni aihana Oya tabo Reverend Lois Kugia muno na Reverend Lois wanyite akia Mungu huyu Juliana wapi na mwanzo kia maundu shilingi ngiri ĩmwe kuma kwĩ Reverend Lois na nĩ agũkuongerera 500 ati akufuata YouTube wanadamu na nĩ akũnengera shilingi 500 na sitika mwetana zũkonu wa igũngũ gũkambĩrĩria tikiri nĩ tũgũcoka twarie nake ũyũ wetagwo Mrs. Level Gerald na nĩ akũnengera shilingi 500 na kesha tueneo kesha ndikiengelea kule tuma tuena kesha ni muno mweli mugwanja kule Githurai kwa Level Gerald asante sana ya 45 hivi la haha la haha ona sasa unatoka na muno na dada kamera ni ndio mtoto gani hani ndivyo unatoka na muno kule TikTok asa hapo jambo gani Bogenda ndiye. Mwenyegato wakai. Ale tunajota kwa wanyos. So sorry original wa TikTok. Na dibuwa kwa kana dimak katika kama mae. Mwana wako kana mungi. Ole umutaka wako. Timewa umo. Ni muzanene ulikia kaka. Ndari mtu mwenga hano sami. Samido. Okay. Sawa. Sio ndo itero akora kunari. Mainderu. Na tamenya susu mali toro mulala kali. Susu ni arehera shilingi 5,000. Mule ikawe ya kirita ka mule ikawe. Ona kato mwetaga. Moya evete. Ona kato Joshua Bida. Shilingi 5,000 mulikire ikawe kega. Ona kato Apostle Mariana. Na Apostle Mariana na ndogathi ndogambe guthi gutukete ndo ndaro na miano indo niyo kwinukia botige taida ikadaike ko kutu rusinge ta Mariana
ona kumati na posto hanete kana la kana tungata na ni siri gingiri nyuma orega ika posto ro hilega family hapa ni mwika ne koka ona ketako Liz tumona kule kwa Nice TV shiriki girie mwe na magana matano muligire ikalo hikega ona ketako Lois Mwangi hao wengine wako wapi leo kama hadi ni hao tuko tumeni 4444 na Lois ndio tunashiriki girie mwe na magana mbele muligire ikalo hikega tafadhali ole tomo mage shiriki girie mwe ila balance 952 lete darabia ndio Janet Magi ndio ikalete ni oyo roga mente oyo Magi nikini Janet Fepa shiriki girie mwe Gaya kula dime ona ketagwo Jerry shiriki shiriki magana matano. Asante sana na akiwa sister yake etagwo Mary shiriki girie mwe. Asante sana Mary na nikusi ni wagania muno na tondu ne agothiete yo soko ne mutugatinde na bakiri ndenda gutano tugatire ne muno ngemunengera ikana ane kumwita soka hale ka Jerry ebe oyo mutungu no akiathie dihale Jerry dihale ya mutugatinde na mwito huyu nake tabo Luciana shiriki magana manana. Asante sana ona nake tabo Tony MC wa Kiambu na mwezi 16 lengo mwezi 16 oyo wakana wamo gwaja ena igogona goko Bruce Flix na direction ori ni noi eno eke neto goko nyitera monotoni. Asante sana oya teta mungu wa TikTok mugana na wako tolwa tiwana yofu ndebuka wa TikTok no mugana tiwa mere nikirikire lakini niwe lakini sio kana make na tabia mtu wa TikTok muke na ndani ndako na dekoi yasile mwamenya nile tibuka wega niki ashiriki kiringima mulikire karo ikega sokale family no wale magetiga tondo sene tamani na hii pia si family wewe tutakatata wewe sister mamwa natoa nyunya kule kama tano na mimi na kirani wewe Maito soso wanyu esi ni akolera shiriki girigire muligire karoke karai tenda mwita nagenda mwita muhemia tenda mwita Lucy kajoy Susan nikia gotiga to noi gotiga tane Kenyaga Joyce isa Kenyaga Joyce logama ogo oya tabo Lucy Kim na ni akoretwo mundu mwega muno magongona ini na Lucy Kim ni ule mtabilia muno ni hena shilingi imwe moko na mwelikenda tugakorwo ni igongona riake ria kura mchini kwa Kerwero riria rigakorwo ogoko Bruce Flix ni arena kana haturi horo-ini no tuli mweri kenda wa mugwanja gitiguo na ne hena ngirigima one na kugoro gutarathie wega mugurire indo wega ona ketagwo Susan Sam shiringi ngiri ithatu ndigire karokega tafadhali ndenda njipene ndenda ndogamie mutungatiri mwaki wa kamutini nigetha gwiciria kirugama niguo ndoka mukinyire kurugama no aka niguo mabangite na niguo macorete na turega guthumbũrana nao thikũ ici gũthaa gũthiĩ ũrĩa andũ marenda kumanagia na hau ĩmwe ũtũingĩria igongona-inĩ twenda mbere nĩ ũkũhoete ũrĩa no kũhoya tũkũya kiugo kĩa Ngai tũigua twera mathaa matakĩrĩ maingĩ nĩguo tũragĩthiĩ mũtungatĩri wa Ngai tũragĩthiĩ haya
Na nikitio giki giothe nguhuthira mutungatiri Paulo nio kundehera mutungatiri mwathi nigetha hagire oguo rekei tuhurire ndungata ya Ngai mutungatiri Paul Rohero wega arabu mwina matharau ciu muraiga mutungatiri mwagire mumutirite atungatira metho ake mumatirite hurirai mutungatiri Paul Rohero wega na